Icera ritũ thoko-inĩ ĩno ya Kwaraiti ĩrĩa ĩrĩ makinya manini kuma cukuru wa University ya Njoro, tũrakora onjoria magĩkaya makiuga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 biacara yao nĩ ĩthiĩte thĩ kuma rĩrĩa mũgomo wa arutani university-inĩ ĩno wambĩrĩirie na gũtũma arutwo mainũke mũciĩ. Endia aya marauga arutwo nĩ wagũri na njĩra nene, na rĩu matarĩ kuo irio iria marendia ta waru, nyanya na minji cirathũka mĩarĩro-inĩ ĩno. Mũthenya ũmwe nĩ ndendagia kĩrĩti kĩmwe kĩa nyanya, thaici mũndũ aroya nuthu kĩrĩti agaikara nakĩo wiki ng'ima. Ũkoya maembe mũndũ endagia kotoni ng'ima, thaici maembe ũrendia maembe 5 kana maembe 6 marabuthĩra thoko. Tondũ tũragũra waru ĩkagarũka ĩkahana green, minji ĩkoma, customer noka kũgũra waru akamĩrega nĩ ũndũ ũrĩa ĩcinio nĩ riũa, ĩkagarũrũka rangi, minji ĩkoma, ĩkaga akona ta ĩtarĩ fresh. Mwĩhoko wao nĩ gĩthomo gũcokereria nĩguo wonjoria wao ũgacĩre rĩngĩ. Kuoguo no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ nĩgetha igatoni iguithanie, nĩgetha malecturer macoke cukuru na wĩra witũ ũthiĩ na mbere. Tũtarudi ihinda rĩrĩ tũngĩrora mabuilding marĩa me gũkũ maingĩ nĩ mahingĩtwo. No na gũkĩrĩ ũguo, arutani a university ĩno marauga matiracoka wĩra o nginya mendekithia mao marorwo marĩa makoniĩ gũcokerio mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo, Mwaũra.